Karibu sana, nĩ ndakũgeithia mũno mwĩroreri wa kĩrathi gĩa Karo Kinyugo Mwaura, ngagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũguo ũthiĩte na mbere na kũnyitĩrĩra tabarĩra ĩno ya This is Me, tabarĩra ĩrĩa ngũrehagĩra ng'ano cia andũ matiganĩte nĩgetha hamwe tũgathoma maũndũ matiganĩte, na kaingĩ nĩ ngenaga rĩrĩa ndona comment ciaku ũkiuga atĩ tabarĩra ici nĩ igwĩkĩraga muoyo. Ningĩ ngakena makĩria rĩrĩa ndona hihi mũndũ ndehete thĩinĩ wa seti ĩno, we ũgĩtambũrũkia guoko gwaku nĩgetha ũmũkinyĩre na ũmũhutie na njĩra itiganĩte. Ngai wa muoyo aromũrathima. Rĩtwa rĩakwa nĩ Karo Kinyugo Mwaura. Ĩno nĩ tabarĩra ya This is Me ĩrĩa ĩrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya Brico Homes, na project iria tũrĩ nacio ihinda-inĩ rĩrĩ cirĩ hau screen-inĩ yaku, na namba ya wabici nĩ 0721 077 077. Tabarĩra ya ũmũthĩ ya This is Me tũmĩtabanĩirie itũũra-inĩ rĩa Karangari, Matara, thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu, na gũkũ tũrehetwo nĩ ngumo ya mwanake ũmwe ũrĩ na ũkũrũ wa mĩaka 22. Ũcio nĩ mwanake ũyũ ũrĩ haha aretwo areĩta Zack Junior, rĩtwa rĩa usanii, no rĩtwa rĩake nĩ Simon Mwaura. Na ũramuona ũguo anyitĩte ngita yake, tũrehetwo gũkũ nĩ ũndũ wake na ngita ĩno. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ ahũri aingĩ mũno a ngita, no mũhũrĩre wa Simon nĩ wa mwanya. Ndauga nĩ wa mwanya nĩkĩ? Nĩ tondũ mwanake ũyũ mĩaka 5 mĩthiru nĩ agĩire na mũtino wa kũgũthwo na mũbira ritho, na kuma hĩndĩ ĩyo agĩthiĩ o kahora o kahora maitho make makĩrwaraga kuma na thĩinĩ, na nginyagia ũmũthĩ ũyũ agĩte ũhoti wa kuona. No rĩrĩa mwanake ũyũ ateire ũhoti wake wa kuona, Ngai nĩ aguũririe kĩheo thĩinĩ wake, tondũ ciugo iria erire aciari ake, amerire baba na mami niĩ ndĩrenda ngita. Na ti mũndũ anathiĩ thukuru gũthoma kũhũra ngita, no ũmũthĩ ũyũ Simon arathaka ngita na akaina nyĩmbo andũ nginya magoka kwĩrorera. Na nĩkĩo naniĩ njũkĩte itũũra rĩrĩ nĩgetha ona niĩ menye ũhoro ũyũ wa Simon, na nĩgetha ngũrehere ng'ano ici njĩraga nĩ cia gũgwĩkĩra muoyo, tondũ niĩ nginyagia harĩa nginyĩte thaa ici tũgĩtabania interview ĩno already ndĩmũkunyĩre ngita, na nginya mbere ya Simon atũgeithĩtie rĩ, ndũgĩtũkunyĩre oro hanini Simon, o hanini mwĩroreri ambia kũigua ona ũtanamũgeithia. Ngai mũrathimi ĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda, na gũtirĩ ũngĩ kũria kĩũria watua kũrathima, ũngĩarũrũkia gũtirĩ ũngĩ kũria kĩũria. Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ, ndathimĩra wĩra wa moko makwa, nawe gĩtũmi gĩa gũkenerũka. Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda, Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ. Wow, thank you so much Simon. Ũhoro waku? Mwega mũno. Ona niĩ ndĩ mwega mũno. Nĩ ngenete mũno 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 finally gũkinya gũkũ Matara nĩgetha tũkorwo tũgĩcemania nawe. Thengio mũno nĩ gwĩtĩkĩra gũtũkunyĩra ngita. Tũgacokia ngatho mũno na tũkera Ngai nĩ wega mũno nĩ ũndũ waku na kĩheo gĩkĩ gĩaku kĩa mwanya. Ndũkĩambe ũgeithie mwĩroreri no mwĩre wĩtagwo atĩa, na gũkũ tũrĩ nĩ kuona akorwo nĩ ndamera no mere kana gũkũ nĩkuo waciarĩirwo. Okay. Mwĩroreri nĩ ndakũgeithia, marĩtwa makwa njĩtagwo Zack Junior, na ũngĩenda no njĩte Simon. Njiarĩirwo itũũra rĩtagwo Matara, kũndũ gwĩtagwo Karangari, kĩa thĩinĩ wa Kiambu County, na yes. Twĩre atĩrĩrĩ Simon, wĩ mwana wa kaigana harĩ ciana iria mũciaranĩirwo nacio mũciĩ ũyũ? Okay, ndĩ mwana wa gatano thĩinĩ wa family itũ, nĩ niĩ last born, na nĩ ngenagĩra ũguo. Okay. Simon, no twende kũmenya kuma hihi wĩ kamwana kanini rĩ, o nginyagia rĩu ihinda-inĩ rĩrĩ ũmũthĩ ũyũ wĩna mĩaka 22, tũtanakinya 5 years ago harĩa hihi wagĩire na mũtino wa kũgũthwo ritho rĩ, ta twĩre wakũrire atĩa, ũkũrĩire kanitha ĩrĩkũ? Nĩ ndĩrona wĩna kĩremba, koguo nĩ ndĩragĩcirĩria kanitha ũrĩa ũrereirwo, no tũhe ka history gaku hanini ga kũrerwo, gĩthomo na kanitha. Okay, niĩ o toguo ndauga njiarĩirwo gũkũ Matara, ngarererwo kuo nginya mathomo makwa ngathomera primary, ngathiĩ Matara Primary School, ngĩcoka ngĩthiĩ ngĩrĩkia nginya class 8, ngĩthiĩ secondary yo kũu Matara Secondary School. Ndarĩkia mathomo nĩguo itarĩkĩtie mathomo nĩ ndahapenire twĩ kĩharo ũguo tũgĩthaka mũbira, ngĩgĩa na kamũtino kanini karĩa gacokire gũcũngĩrĩria gũkorwo na thĩna wakwa wa maitho, harĩa ndagũthirwo nĩ mũbira ritho rĩakwa rĩa right. Na rĩgĩcoka rĩkĩgĩa thĩna, rĩgĩcoka rĩgĩcũngĩrĩria rĩrĩ rĩngĩ rĩa left narĩo kũgĩa thĩna. Ma baadaye rĩu magĩcoka magĩũka mathũkĩte. Haya Simon, Yes. Thengio nĩ ũndũ wa gũtũgwetera ũhoro ũcio wa ũrĩa gwathire na mbere. Tũrenda ũtũtarĩrie na njĩra ndikĩru hanini. Warĩ kĩrathi kĩrĩkũ na hihi nĩ mũthako ũrĩkũ ũyũ mwathakaga, na wagũthirwo hihi ũrorete mwena ũrĩkũ, nĩ mwena kana nĩ na mbere? Tũtarĩrie mũthenya ũcio ũrĩa gwathire na mbere. Okay. Ndarĩ kĩrathi kĩa form 2. Kwĩ handũ twathiĩte gũthaka mũbira twĩ kĩharo, ndĩ handũ ũguo ngĩhe arata akwa tũrũgano ũguo, ngĩigua mũbira, ngĩigua andũ makĩnjĩta, makĩnjĩra Simon. Ngĩtua kũhũgũka thutha ũguo, mũbira woke wakoretwo ũkĩte na speed nene mũno, na ũkĩngũtha ritho rĩakwa rĩa right, na ũrĩa wangũthire nĩ watũmire ritho rĩhane white hau hau. But tũkiuga nĩ nĩ kuma kĩharo kĩu nĩ rĩacokereirie rĩgacoka rĩkagĩra. No thutha wa gũikaikara rĩngĩ ndĩ mũciĩ, rĩkĩambia gũkorwo nĩ rĩrathiĩ na mbere na gũthũka, nĩ ũndũ ũrĩa rĩagũthĩtwo nĩ rĩakoretwo anga na thĩiniĩ rĩathũka. Yes. Nĩ ta impact yagũthire na thĩiniĩ. Ĩĩ biũ. Wainũka nĩ waugire nĩ ũgũthirwo nĩ mũbira? Ndainũka nĩ ndaugire, na ndauga tũtieciragia nĩ ũndũ wĩ serious rĩ, tũtiatĩkire ũndũ ũcio wĩ serious, no nĩ ndaugire. Haya, rĩu o ũrĩa matukũ mathiaga Simon rĩ, ta tũtarĩrie rĩu nĩ atĩa guokire nginya hagĩkinya atĩ ũhoti wa ritho rĩu kuona nĩ wora, na nginya rĩgĩkinyĩrĩra rĩrĩ rĩngĩ. Okay. Ndaringwo nĩ tũikaikara rĩu rĩrĩa ndonire ritho no rĩrathiĩ na mbere na gũthũka rĩ, nĩ nderire aciari akwa nĩ ngwenda gũthiĩ thibitarĩ, nao makĩoya ũndũ ũcio rĩu wĩ serious. Tũgĩthiĩ thibitarĩ ya Kikuyu. Twathiĩ nĩguo ngĩrigitwo, ndagĩtarĩ ũmwe anjĩrire rĩrĩ rĩmwe twambe tũrigite rĩrĩ rĩngĩ, rĩrĩ rĩngĩ rĩtagũthĩtwo, nĩgetha tũhote kũrĩgitĩra, na tondũ rĩrĩ rĩngĩ rĩrĩ rĩagũthĩtwo nĩ rĩaffectĩte thĩiniĩ rĩ, twambe tũgitĩre rĩrĩ rĩngĩ. Tũrĩ in process ya gũthondeka rĩrĩ rĩngĩ rĩ, rĩrĩ narĩo nĩ rĩathire na mbere na gũkorwo nĩ rĩrathũka, nginya harĩa handũ ndagĩtarĩ akinyire akĩnjĩra rĩu rĩgũkinya hau rĩ, rĩtingĩkwo ũndũ, twambe tũthondeke rĩrĩ rĩngĩ. Rĩu rĩrĩ rĩngĩ narĩo tũgĩthondeka, andũ a thibitarĩ angĩ magĩũka gũkũ na itũra rĩa gwitũ. Ngĩthiĩ hau thibitarĩ-inĩ na makĩnjĩra no nyende, no mende ndĩma visit, na ndathiĩ nĩguo macokire makĩnjĩra ndĩna njereri nĩ kwamba gũthĩnjwo nĩgetha njereri ĩyo ĩrutwo. Haya, rĩu ndathĩnjwo rĩ, tũtiũĩ kana kĩu nĩkĩo kĩarĩ kĩambĩrĩria gĩakwa gĩa gũkorwo atĩ ndingĩhota gũkorwo ngĩrutĩra mawĩra makwa, kana ngĩhota kwĩĩkĩra maũndũ marĩa ingĩhota kwĩĩkĩra angĩkorwo rĩngĩ ndĩna ũhoti ũcio mũnene. Yes. Okay. Koguo rĩrĩa werirwo rĩu ti-itherũ ũhoti wa maitho maku nĩ wora nĩ last year? Nĩ last year. 2020 or 2021? 2020. Yes, 2020, yeah. Already nĩ warĩkĩtie form 4? Ndarĩkĩtie form 4 na ngaruta wĩra kũndũ tofauti. Rĩu nĩguo rĩacokire narĩo rĩgĩkorwo rĩna thĩna. Nĩ njũĩ ihinda-inĩ rĩrĩ Simon, toguo twakorwo twaria nawe mbere ya twĩkĩte interview na twaria na aciari aku rĩ, nĩ mauga warĩ ũndũ mũritũ mũno ona ũgũkinya ha kũ accept. Nĩ njũĩ ona harĩ we mwenyewe, ona gũtuĩka ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ tũrona harĩ na kĩheo Ngai akũhete gĩa kĩa ũini kĩrĩa tũgũka kũ visit o tũgĩkaga show ĩno. No ta njĩra mũthenya ũrĩa ndagĩtarĩ makwĩrire maitho maku makinyania namo hau, ũgĩ wao nĩ wakinya mũthia rĩ, ngoro-inĩ yaku waiguire atĩa? Thĩiniĩ wa ngoro yakwa nĩ ndaiguire ndagĩa na ituba inene, nĩ gũkorwo nĩ atĩ ndihota gũkorwo atĩ ngĩka maũndũ marĩa ndĩramenya atĩ no ngorwo ngĩka. Nĩ ndaiguire ndĩna ituba rĩnene mũno, no nĩ ndoire ũndũ ũcio na ngĩoya ũndũ ũcio ũtarĩ wa gũkorwo atĩ ndũngĩtũma mũtũrĩre wakwa ũthiĩ na mbere. Nĩ ndathire ndahoire Ngai, though harĩ o haritũ gwĩtĩkĩra, no ngĩhoya Ngai tu ahe hinya na ũmĩrĩru, na nginya haha nginyĩte. Mũtindanagia nao gũkũ rĩrĩa wĩ gũkũ mũciĩ? Rĩngĩ nĩ tũtindaga rĩngĩ ũguo Tũtindaga na aciari akwa rĩngĩ rĩngĩ ndĩ brother yakwa tũkoragwo nake gũkũ na mũtumia wa brother yakwa. Yes. Okay. Thaa ici wĩ haha Simon ũnyitĩte ngita na ngumo ya ngita ĩno nĩyo ĩgĩtwĩtĩte haha mũthenya wa ũmũthĩ na ngaigua ona kũrĩ o andũ angĩ makĩrĩ moka haha ũguo makona ũgĩthaka ngita ĩno na magĩkena mũno, ona niĩ nĩ ngenete mũno kuona ũguo. Kĩheo gĩkĩ kana rĩciria rĩrĩ rĩakumanire nakũ? Okay. Niĩ ndĩ cukuru rĩ, ndĩ cukuru nĩ ndendete mũno ũhoro wa music, no ndendete music gũkorwo ndĩ DJ, no rĩrĩa gwakinyĩrire atĩ nĩ ngũkorwo ndihota gũkorwo ngĩ operate macini icio mũno rĩ, ona ningĩ ndĩ cukuru nĩ ndarĩ na talent kĩheo gĩa gũcora. Ndarĩ mũcori mwega mũno na rĩrĩa ndonire ta kĩheo kĩu kĩngĩthiĩ ũguo kĩũrĩre ũguo rĩ, nĩ ndahoire Ngai anjikũrũkĩrie favor na nĩyo ndatuĩkire wa kũgũra ngita nĩguo ndetĩkirie Ngai nĩ aikũrũkagĩria mũndũ favor ona kũwocha kwĩna thĩna kwĩna kĩrĩa kwĩna maũndũ maingĩ kwĩna ngĩmĩta atĩa challenges. Challenges, yeah. Wamenyire atĩa nyonaga kũrĩ waya inyitagĩrĩrwo na guoko gũkũ iria ingĩ igathakwo na gũkũ kũngĩ, wamenyire atĩa waya ĩno yoyaga mũgambo ũyũ na ici ingĩ ciĩkaga atĩa? He mũndũ wĩtagwo John Mbugua nĩ akoragwo e mwarimũ wa ngita no nĩ ani inspire mũno na nĩ ndatuĩkire mũno wa gũkorwo ndĩ inspired na rĩrĩa ndatuĩkire atĩ gũkorwo atĩ no hũre ngita nĩ ndendaga kũmenya mũno ũrĩa ĩhũragwo nĩgetha ĩhote kũruta sound, so nĩ ndakorirwo mũno ngĩ put effort mũno ihinda rĩrĩa ndĩ nayo na nga make sure biũ ndageria kũhũra atĩ rĩngĩ ona nĩ hũragwo. Yes. Koguo ihinda-inĩ rĩrĩ ũrahota kũhũra tune ta rĩu so far nĩ ũthakĩte nyĩmbo ithatũ tũgĩkwĩroragĩra na tũgĩgũthikagĩrĩria, koguo nĩ ũhotaga gũthaka nyĩmbo tofauti, tune tofauti, na nĩ wĩinaga kũndũ kũngĩ tiga gũkũ mũciĩ-inĩ, nĩ wĩinaga kanitha-inĩ kana kũ? Aca ndikoretwo ngĩina, ngoretwo mũno thaa ici ũguo ngĩinĩra gũkũ mũciĩ, ndikoretwo ngĩinĩra kũndũ. Okay. Hihi Simon nĩ moritũ marĩkũ ũgeragĩra ihinda-inĩ rĩrĩ kuma rĩrĩa wateire ũhoti waku wa kuona? Okay, challenges ta iria ngeragĩra ingiuga rĩngĩ nĩ mĩthiĩre, tondũ rĩngĩ ndingĩhota gũkorwo ngĩthiĩ ũrĩa ndakore ndathiĩte na ta ũrĩa ndaciarirwo, mĩthiĩre na rĩngĩ gwĩka ũndũ na rĩngĩ gũkorwo ndĩ thĩinĩ wa gatagatĩ ka mũndũ ũtaramenya challenge yakwa, rĩngĩ mũndũ akanihe handũ na njĩra different. O mageciria bado ũrĩ na ũhoti wa kuona. Ĩĩ, tondũ njikarĩte ũguo rĩngĩ ona mũndũ nĩ hinya mũno agĩciria atĩ ndĩna thĩna ũcio, rĩu mũndũ akĩnihe handũ rĩngĩ akanihe handũ na njĩra different. Yes. Okay. Yeah. Rĩu tũkwaranĩria na baba wao nĩgetha atũtarĩrie mũtũrĩre wa Simon. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũnyita ũgeni gũkũ kwanyu mũciĩ na tũgakena mũno ũhoro waku. Ndĩ mwega mũno. Ona niĩ ndĩ mwega mũno. Tũgacokia ngatho oro rĩngĩ kũrĩ we na mam nĩ ũndũ wa gũtwĩtĩkĩra gũkũ. Ĩni. Rĩu nĩ twakorwo twaranĩria na Simon na atwĩra ũrĩa gwathire na mbere mũthenya ũrĩa agũthirwo ritho na rĩgĩthiĩ rĩgĩturaga na rĩgatunĩha na hagĩkinya handũ rĩu ũhoti wake wa maitho ũkĩũra wa kuona. Ta twĩre we ta mũciari wake rĩ, ũndũ ũcio wagũkorire na njĩra ĩrĩkũ? Rĩu niĩ hakwa mahinda marĩa Simon aumire okire na oka gũkũ mũciĩ rĩ, nĩ ndonire akĩambĩrĩria kuga nĩ ararĩo nĩ mũtwe, na rĩu nĩ ararĩo nĩ mũtwe tũgĩcoka gũcũthĩrĩria tũkĩona hena kaũndũ karathiĩ na mbere, ona gĩtua gũthiĩ na gũkinyũkio guoko na nĩ arate raini. Na nĩguo twakinya tũkĩmũria agĩtwĩra rĩu ũrĩa araigua mũtwe ũhana, akiuga maitho nĩ maratura. Nĩguo twakinyũkirie ikinya rĩu ngĩkĩona nĩ wega nĩ atwarwo thibitarĩ. Nĩ akiumire haha agĩtwarwo kũndũ gwĩtagwo Kikuyu, auma Gikuyu agĩtungatĩrwo Gikuyu ihinda ĩgĩtiribwo agĩturwo agĩturwo agĩturwo. Rĩu thutha wa kuma hau nĩ twacokire twoka gũkũ ngĩona kũrĩa ndarĩ ũteithio arona. Nĩguo ndacokire ngĩona rĩu mwana ũyũ nĩ handũ ha kũbibia kana gweterera athiĩ na mbere, nĩguo ndoire mami wao ngĩmwĩra rĩu mũndũ ũyũ ũkwenda ũmuoe ũmũtware kũndũ gwĩtagwo CTI. Yamũtwarire CTI nĩ athire agĩturwo CTI, agĩturwo agĩturwo agĩturwo. Thutha wa gũturwo rĩ, acokire akiuga akĩambĩrĩria gũthĩnjwo, rĩu kiuga nĩ athĩnjĩtwo kĩndũ thabarĩ ta inya. Na thutha wa kuma hau Mwana ũyũ nĩ ndũranĩte nake na akorwo kwĩ mwana wĩna wĩtĩkio na mũrũmĩru nĩ Simon, tondũ atũrĩte augĩte we kĩndũ kĩrĩa we nĩrĩaga Ngai wega nĩ akona, na niĩ ngamũmĩrĩria ndĩrĩ mũciari wake, ngamũhe mwĩhoko ũcio. Ona nĩ ahingaga agathiĩ kanitha-inĩ akanina kĩndũ ta thikũ 7 e wika kũu na akĩthaitha Ngai, no ndagĩka ya mũico Ngai agĩcoka no agĩcokete gũgagĩthiĩ ũguo. Thutha wa gũikara mũno nĩ ndĩmwĩraga akorwo na mwĩhoko, tondũ nĩ njiguaga atĩ ndĩna kĩeha ona niĩ ngona atĩ mwana ũyũ harĩa akinyĩte kana harĩa ndĩmũkinyĩtie nĩ Ngai niĩ ti niĩ, nĩ tondũ ngakĩmwĩra we akorwo na hinya na akorwo na ũmĩrĩru atĩ mũthenya wa Ngai no gwĩka atĩa no gũka. Koguo nĩ ngenete nĩ tondũ wake, tondũ nĩ mwana wĩ kĩheo na mwana mũhoreri mwega. Kĩheo gĩkĩ gĩake kĩa ũini nakĩo atĩa? We nĩwe wamũgũrĩire ngita, nĩ ũmũthĩ ũyũ nĩ aramĩthaka agakenia Ngai na agakenia andũ. Ũngiuga atĩa igũrũ rĩa kĩheo gĩkĩ gĩake? Niĩ ingiuga kĩheo gĩkĩ gĩa Simon nĩ ndĩrambararia Ngai mũno, nĩ tondũ nĩ atũmĩte nginya ona niĩ ngoro yakwa ĩkene, tondũ mbere na mbere ĩmwe nĩ mũkimbaga mbici. Na rĩrĩa anjĩrire na enda ngita ona ndiabibire, kwanja ona ndageririe mũno ngĩetha mbeca nĩguo ndĩmũgũrĩre ngita ĩyo. Kuona harĩa hothe ndĩmũtwarĩte, onakorwo nĩ ndirikĩte rĩu nĩ mathĩna marĩa ngoretwo ndĩ namo nĩ ũndũ wa maruta, njĩraga Ngai no ahe, tondũ ndirĩ ndagĩa na ihinda rĩa gũkorwo ngĩtetia Ngai. Koguo nĩ njĩraga Ngai thengiũ nĩ ũndũ wa kĩheo gĩkĩ gĩake. Inyuĩ na mamu mũrutaga wĩra ũrĩkũ hihi ihinda-inĩ rĩrĩ? Ithuĩ wĩra witũ nĩ gũtua macani na kũrĩma, gũtirĩ maũndũ mangĩ twĩkaga. Thengiũ mũno, Ngai akũrathime. Nĩkĩ ũngĩenda kwĩra mwĩroreri wa kĩrathi gĩa Karo Kĩnyugo Mwaũra atua nĩ kwĩrorera rũgano rũrũ rwa Simon? Noguo rĩu niĩ kĩrĩa rũgano rwa Karo Kĩnyugo Mwaũra nĩ ingiuga Ngai amũrathime, nĩ tondũ rĩrĩa aiguire igũrũ rĩgiĩ mwana ũyũ wakwa nĩ agĩire na ũndũ ũcio wa kũmwĩciria. Na njuge nawe mwĩroreri ũgĩe na hinya, nĩ tondũ gũtirĩ ũndũ Ngai atoĩ na gũtirĩ ũndũ umaga Ngai na thutha. Koguo ningĩ kwĩra ũgĩe na mwĩhoko, tondũ mĩbango yothe ĩkoragwo ĩ ya Ngai, tondũ hatirĩ ũndũ ũngĩ. Thank you. Asante. Reke rĩu twaranĩrie na mami wa Simon onake tũigue mũgambo wake. Thengiũ mũno, mũrathimwo nĩ Ngai na mũtũre mũno ũcio wa Ngai. Amen, amen. Twamũkĩra irathimo icio. Asante. Thengiũ. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Tabitha Njoki wa Zakaria Ndung'u, nĩ niĩ nyina wa Simon Mwaũra, na nĩ mwana wakwa wa gatano, nĩwe kĩhinganda gĩakwa. Mwana ũyũ wakwa wa kĩhinganda nĩ athire thukuru ta ciana iria ingĩ, agĩthoma, agĩthiĩ primary akĩrĩkia, agĩcoka agĩthiĩ secondary. E form 2 nĩguo aringirwo nĩ mũbira, agĩũka akĩnjĩra mami nĩ ndagũthwo nĩ mũbira, anjĩra nĩ agũthwo nĩ mũbira, akĩnjĩra ritho rĩtirĩ na thĩna, agĩthiĩ na mbere na gũthiĩ thukuru. Nĩ niĩ ndokire kũmũria Mwaũra nĩkĩ ritho, akĩnjĩra mami nĩ mũbira wangũthire thukuru na nĩ ndakũria ndagũthwo nĩ mũbira. Anjĩra nĩ agũthwo, nĩguo ndoire ikinya rĩa kũmũtwara thibitarĩ. Hĩndĩ ĩyo we wonire kĩritho nĩgetha ũmũrie nĩkĩ? Niĩ ndona rĩatuĩka red, ona kĩmone gĩkĩ kĩirũ gĩtironeka, rĩothe rĩatuĩka thakame. Ngĩmũria nĩkĩ ritho, akĩnjĩra nĩ mũbira wamũgũthire. Nĩguo ndamwĩrire thiĩ hoe pass out thukuru nĩgetha wandĩkĩrwo tũrũa twa gũthiĩ thibitarĩ. Nĩ agĩthiĩ akĩhoya pass out. Ahoya niĩ ngĩmũtwara thibitarĩ Thĩka. Thĩka ngĩmũtwara mĩeri 3. Ngĩona matirĩ ũndũ no kũmũrora maramũrora, no kũmũrora, ngandĩkĩrwo ndawa ngoka kũgũra. O ithiĩ kiumia maita 2 ngandĩkĩrwo ndawa ya 3,000, kiumia maita 2 ndawa ya 3,000, o ithiĩ thutha wa thikũ 3 ndawa thikũ 3 ũgaite ĩyo ĩngĩ. Ngĩona ndirateithĩka, nĩguo ndoire ikinya rĩa gũcoka gũthiĩ Kikuyu. Kikuyu nakuo ngĩthiĩ kĩndũ ta mwaka mũgima. Ngĩona nakuo rĩ matirandeithia, tondũ ndamatwarĩra rĩrĩa twakinyire kuo rĩa mbere he mũgĩkũyũ woririe twamũtwarĩra ritho ithiru tũge maitho mathiru eke atĩa. Mwana wakwa nĩ akuire ngoro, no ngĩmwĩra ndũgakue ngoro tondũ kwĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Ũyũ nĩ mũgĩkũyũ ta ithuĩ na nĩ atwĩra kiugo ta kĩu, we ndũgakue ngoro. Ndakuire ngoro na niĩ ndiakuire ngoro. Tuoka gũkũ rĩ, ithe wao akĩnjĩra atĩrĩrĩ, kũndũ kũu mũrathiĩ nĩ mũrona kwĩna change. Ngĩmwĩra tondũ ndagĩtarĩ nĩ aramũrora na nĩ aramũthondeka rĩ, ndagĩtarĩ nĩ ekuga kana he change kana hatirĩ change, tondũ niĩ ndingĩmenya change yake tondũ nĩ mandagĩtarĩ. Tũrĩ o hau ngĩona mwana wakwa ndawa yathira, maitho rĩu ũtheri ningĩ akanjia kuga ningĩ nĩ mahĩtanire biũ. Ndagĩtarĩ gũgĩũka, ndagĩtarĩ kuma CTI, ngĩmwĩra wathiĩ waigua nĩ moka rĩ, hoya namba ya thimũ, nĩũĩ namba yakwa ya thimũ, hũrĩra ũnjĩte. Rĩrĩa mokire nĩ anjĩtire. Ngĩmũtwara ho, ndamũtwara ho ndagĩtarĩ manyona rĩ, magĩtwĩta tũgĩtonya kuo, ngĩrwo ndĩmũtware kwao. Kwarĩ Friday, ngĩrwo by Monday thaa 2 ngorwo ndĩ hau. Na niĩ ngĩthiĩ ngĩka o taguo, ngĩthiĩ kuo. Ndathiĩ nginya kuo, process ya kũmũthondeka ĩkĩambĩrĩria, rĩu ngahoywo rũgano ũrĩa arwarire na ũrĩa ekire. Ngamahe ndamahe rĩ, thutha wa kũmũhe ndawa makĩona ndĩracenjia rĩ, nĩmanjĩrire nĩ ekũbatara gũthĩnjwo. Rita rĩa mbere makĩnjĩtia 150,000. Tuoka gũkũ tũgĩka kaharambi, tũtambĩte kuona njĩra, tũkĩmũtwara na agĩthondekwo. Twathiĩ ningĩ tũgĩikara, ningĩ akĩrwo ningĩ nĩ ekwendwo gwĩkwo atĩa, ningĩ agĩrwo ningĩ 150. O tũgĩthiĩ, yani o ithiĩ tũgathiĩ tũkerwo mbia, o ithiĩ tũgathiĩ tũkerwo mbia. Reke njuge nginya hau akinyĩte nĩ nyonete guoko kwa Ngai, tondũ rĩrĩa ndathire ndagĩtarĩ ũcio etagwo Dr. Kibata, rĩrĩa twathire anjĩrire, mama Saimo, ndĩ mũndũ tawe na ndĩ mũgĩkũyũ tawe, na nĩ ũru mũno ũkage haha 500 ũgathiĩ kũrĩnjĩtithia harĩa, na mwana ndarahona, rĩu ũgĩ wakwa nĩ wakinya mũico. Reke njuge nĩ ndaiguire ndamaka nĩ ndagĩtarĩ kũnjĩra hau hau atĩ nĩ akinya mũico, mwana akĩiguaga. No nĩ ndeĩkĩrire hinya, tondũ twakinya nja mwana ũyũ wakwa tiga nĩ kũmũnyita twamũnyitire, nĩ eĩrĩte nĩ ekwĩgũthithia ngari akue. Oi, nĩguo ugĩte? Ĩĩ, ũyũ. Agĩcoka athiĩ kĩoro, akiuma na augĩrĩirie na agĩtũma tũrĩre kĩrĩro kĩarĩ kĩnene mũno kũu thibitarĩ, twĩna mũka mũrũ wa nyina. No nĩ tweũmĩrĩirie, tũkĩũmĩrĩria, tũkĩmwĩra ĩkĩre hinya, nake thutha wa kũmwarĩria tũkĩmwĩra nĩ kũrĩ mena mathĩna na no marakirĩrĩria, nawe kirĩrĩria, tondũ kwĩrwo ndũnona tiguo mũico, harĩ ũndũ ũngĩ Ngai ekũrehe. Nĩ eĩkĩrire hinya na tũkĩinũka. Twainũka ndagĩtarĩ ũcio nĩ atwĩrire twainũka tũmũtware School of Blind. No ũndũ ũrĩa funny na njĩtĩkagia Mwaũra ndarĩ eĩtĩkia nĩ blind, etĩkagia nĩ akona, tondũ nĩ augire we ndagathiĩ cukuru ya blind, tondũ ti blind. Rĩu koguo nani njĩtĩkagia take atĩ nĩ akona, na ngeĩkĩra hinya atĩ nĩ akona. Ũndũ ũrĩa ũngĩ niĩ ndirĩ ndakua ngoro nĩwe, nĩ mwana wakwa, ona ithe ndarĩ akua ngoro nĩwe, ona ciana cia nyina tũmwendete tu tondũ nĩ mwana witũ. Ona twakinya icio nĩ ciugo cia mbere ũtwĩrire nĩ ũmwendete mũno mũno mũno, tondũ nĩ mwana wakwa, na no kĩrĩa etia ndimĩkaga sure nĩ kĩoneka. Ndirĩ wĩra, tũtirĩ wĩra, wĩra nĩ kũhacũ na nĩ tuonaga gĩa kũmũteithia, tũkeĩtĩkia. Rĩu hĩndĩ ĩngĩ mũthenya wa iyo nĩguo aikarire haha, ngĩmũhe cai au okĩra, akĩnjĩra mam, hoera Ngai mũno, ĩno nyũmba ũrona ũũ nĩ ngũgwakĩra nyũmba, Ngai ahe mbia. Ngĩmwĩra ameni, Ngai aigue na ahingie, tondũ Ngai augaga uge na kanua, uge na wĩtĩki, uge na ngoro, nako kanua kaumbũre. Rĩu ũguo wĩtĩkĩtie na ngoro, kanua nĩ koimbũra, na Ngai nĩ egũkũhe. Ngĩona Ngai, tondũ mwana kũnjĩrĩra kĩndũ na kwĩna arĩa akũrũ, kũnjĩrĩra kĩndũ e mwana mũnini ũũ, ngĩona nĩ Ngai wĩ thĩinĩ wake, ngĩkena na ngĩkena mũno mũno mũno. Ĩĩ, ona rĩu ndirathi na ndiraga kũmwĩra Ngai amũrathime. Ameni. Mĩena ona arĩa othe maroka, ndĩrauga tu mamũhe indo, Mwaũra wendi wake wa ngoro ũkinyanĩre. Nĩguo. Amen. Mwĩroreri wothe ũranjigua, mũndũ wĩ kĩndũ gĩake ateithĩrĩrie mwana ũyũ nĩgetha one ũrĩa ngoro yake ĩriragĩria, tondũ nĩ mwana mũnini na nĩ mwana ũrabatara gũteithio, na nĩ ũrabatara kũgĩa mũciĩ, nĩ mwana ũrabatara gwaka, na ndirĩ kĩndũ ndĩ, ndarĩ kĩndũ arĩ, ithe ndarĩ kĩndũ arĩ, tũrĩ ũguo. Ĩĩ. Nĩ ndĩraerewa. Ĩĩ. Thengio mũno mami wa Simon. He mũthenya watwĩra atĩ Simon nĩ erĩga kũina mathaa 2 ũguo na ngita ĩno yake. Koguo nĩ mũndũ wendete kũgatha Ngai mũno mũno mũno, no nĩ ainire akĩina mũno, tondũ hĩndĩ ĩyo andũ mokĩte marĩ andũ 13 maihũrĩte nja ĩno yakwa, maihũra nja ĩno yakwa, Mwaũra arĩ harĩa mũrango-inĩ, na macini ta ici nĩcio ciamuoyaga harĩa, mamũinamagĩrĩre marore kana Mwaũra nĩ gũtũhe, nĩ kũmahenia aramahenia nĩ arona kana nĩ kĩ. Magacoka magathiĩ maitho mao magatwara ngita-inĩ, marore Mwaũra aracenjania ngita nakĩ. Ainire nginya na ithuĩ tũgĩkena, tũkĩmenya Ngai nĩ egocithagia na iria nduhu, tondũ ici nĩ ihiũ imwe ndiuhu Ngai aregocithia nacio, tũgakenera Ngai mũno. Ĩĩ. Ũtanakinya ha gũtigĩra mwĩroreri kiugo kĩrĩa ũkũmũtiga nakĩo rĩ, hihi kwĩ rĩmwe Mwaũra waku ecokagia? Kwĩ rĩmwe mũgũkira ũguo agecokia? Ĩĩ, nĩ akiraga agecokia, kana nĩ akagĩa na mũciĩ, ngamwĩra kwĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ, nĩ agaikara ta ũrĩa andũ maikaraga, nĩ agaka nyũmba njega, nĩ akagĩa handũ hake hetwo hake, nĩ agaka nyũmba njega, nĩ agaikara ta andũ arĩa angĩ, nĩ aikaraga agecokia. Na niĩ ngamũhe hope ya atĩrĩrĩ, kwĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ ũkaga. No ahũthĩre mũndũ na njĩra ĩrĩa angĩhũthĩra, ona Ngai nĩ ahũthĩrire ihuru agĩgĩtema njĩra, onake nĩ egũtemera njĩra na njĩra ĩrĩa Ngai ekuona nĩ yagĩrĩire. Ĩĩ. Thengio mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũhe ũhoro ũcio wa Simon. Ndĩrenda ihinda-inĩ rĩrĩ warĩrie mũciari watũngwo nĩ ũndũ wa hinahi atakwĩrĩgĩrĩire ũkoniĩ mwana wake, tondũ moritũ no marathiĩ na mbere na gũkora andũ, na rĩmwe nĩ tũgeragĩra moritũ ona ithuĩ nĩgetha tũgakorwo a kũmĩrĩria arĩa angĩ. Koguo nĩ ingĩenda warĩrie mũciari watũngwo nĩ ũndũ onake atakwĩrĩgĩrĩire ũkoniĩ mwana wake, mwĩkĩre hinya mwĩre oro kaũndũ. Mwĩroreri wakwa, nĩ ingĩenda gũkwĩmĩrĩria na ngwĩkĩre hinya, ngwĩre atĩ we ũrĩtwo nĩ hinya nĩ ũndũ wa ũndũ ũrĩa ũragerera, wĩkĩre hinya ũkĩmenyaga atĩ Ngai nĩ aroka gũgwĩka wega. We wĩna mathĩna, ngwĩre atĩ ona ithuĩ ti Ngai twĩkĩte ũru nĩgetha tũgĩe mathĩna, Ngai nĩ aroka gũtwĩka wega onawe hamwe. Rĩu koguo ngwĩkĩre hinya, ngũmĩrĩrie na ngwende, ngwĩre atĩ wĩkĩre hinya maũndũ-inĩ mothe. Ũndũ ũrona ũrakũgia, aitha nĩ mwana, aitha nĩwe ũrwarĩte, aitha nĩ mũthuri, wĩũmĩrĩrie na wĩkĩre hinya, wĩre ngwĩre kwĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ ũroka kũrora arĩa matarĩ hinya na arĩa matarĩ na ũhoti, na Ngai wa muoyo akũrathime agĩũka gũgwĩka maũndũ mega. Ĩĩ. No twende onawe ũhe mwĩroreri namba yaku, tondũ hihi rĩ no makinyĩre Simon, hihi mage kũmũnyita, nĩ wega gũkorwo na namba onao mangĩkũnyita nayo. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0727 25 45 18. O rĩngĩ. 0727 25 45 18 nĩyo namba yakwa ya thimũ. Rĩu rĩ, Simon, no twende ũtwĩre atĩrĩrĩ, oguo tauga gũtirĩ mũndũ ũtarĩ kĩroto gĩake gĩa kũrĩa angĩenda gũthiĩ na kũrĩa angĩenda gũkinya. Your mom nĩ atwĩra ciugo cia tũhutia mũno, atwĩra atĩ mũikarĩte nake haha riko mũthenya ũngĩ, nĩ ũramwĩrire no wende kũmwakĩra na nĩ ũĩ kũrĩa kũrutĩte. Ũngiuga atĩ igũrũ rĩa aciari aku, na we nĩ ha ũreyona in the near future? Okay, harĩa ndĩreyona in the near future rĩ, nĩ ũndũ wa favor ya Ngai ndĩna kĩoneki gĩa gũthiĩ hanene, na ngerĩgĩrĩra maũndũ mega kuma kwĩ Ngai, nĩ ekũnjĩkĩra maũndũ mega. Na harĩ aciari akwa, o ta ũguo twĩragwo nĩ Ngai, nĩ Ngai citũ cia kerĩ rĩ, nĩ aciari itangĩmauna mũtĩ gĩtũmi gũtirĩ, matirĩ mandekereria nginya ngiuga nĩ ngũgũra ngita ĩno, gũtirĩ mũndũ woririe kĩũria, ona matindaga kũmenya kana nĩ ngũina kana nĩ ngwĩka atĩa kana nĩ ngũtua waya. No rĩrĩa ndagũrĩirwo ngita ĩno, nĩ ndahotire mũno, yani nĩ ndahotire mũno gũkorwo ndĩna kwenda kũmonia ti mathaa mao ndĩramatere kana mbia ciao. Then no nyende nginya kũmacokeria ngatho nĩ ũguo makoretwo makĩnyitĩrĩra, gũkorwo atĩ nĩ matirĩ mandekereria, matirĩ manyonia matharau, no makorwo no wendo mũtheri makorwo makĩnyonia ndamere. Ngai wa muoyo ũtuĩka wa kũmarathima mũno. Yes. Ta twĩre Simon, nĩ gĩtũmi kĩrĩkũ gĩatũmire wone kĩheo kĩrĩa kĩnene ũngĩenda kũhe your mom and your dad nĩ kĩa nyũmba? Gĩtũmi kĩrĩa ndonire kĩrĩa no nyende gwakĩra mamu nyũmba kana na dadi rĩ, nĩ kuona gũtirĩ kĩheo kĩngĩ ingĩhota kũmahe kĩa goro, no tu njokire na mũciĩ tu ndĩmekĩre kaũndũ kamwe marĩonaga ũguo tu harĩa marĩ tu magakena na makandirikanaga kwĩ mahinda mothe. Yes. Okay. Nĩ kwĩ nyĩmbo ciaku ũngĩenda gũtunga, kana ũini waku ũngĩenda gũthiĩ naguo na mbere nginya ha? No nyende nginya gũtunga nyĩmbo, na no nyende nginya kũina rĩu nginya nyĩmbo ciakwa. Kũrĩ ũtungĩte so far? Nĩ ngeragia gũtunga, ndiandĩkĩte, no nĩ no ndĩratunga. Ĩĩ. Ah, all the best. Thank Nĩ you. ũkũina na nĩ ũgũtunga na nĩ ũgwĩka maũndũ manene, Simon. Amen. Ĩtiguo? Nĩguo. Ndenda warĩrie mũndũ wĩ mũciĩ, tondũ show ĩno nĩ tendete kũhe andũ mwĩhoko mũno. Arĩria mũndũ ũkuĩte ngoro tondũ harĩ ũndũ ũmũhanĩkĩire mũthenya wa ũmũthĩ. Ndaramenya akũrutia ha kana gwĩka atĩa. And here we are, tũgĩkena nĩ Simon na kĩheo gĩake. Simon nĩ arona rũciũ rũnene na ndetĩkĩrĩte gũkua ngoro. Tarĩria mũndũ ũngĩ onake ũkwenda igue mũgambo waku mũthenya wa ũmũthĩ. Mwĩroreri, nĩ ngwenda gũkwarĩria ngwĩre atĩ gũtirĩ ũndũ ũremaga Ngai. We wĩ hau wĩna challenge, gũtirĩ ũndũ ũremaga Ngai, na twĩragwo thi mahoya nĩ na mahoya nĩ irio cia mahoya nĩ matũmaga maũndũ manene mekĩke, na wĩtĩkio ningĩ twĩragwo nĩ ũgũithagia kĩrĩma. We wĩ hau mwĩrori ũkuĩte ngoro, nĩ ngũgũthaitha ndũgakue ngoro. Nĩ ũkuona niĩ ndĩrona mathĩna makwa, nĩ ngoretwo mũno ndĩna kĩheo kĩega Ngai ahete, na wĩ wĩ hau ndũgakue ngoro, thiĩ na mbere tu na kũhoya Ngai, na ũthiĩ na mbere gwĩka na ũndũ gwĩka ũndũ ũrĩa Ngai akũhete, ũtuĩke wa kũmũgocithia na ndegũgũconora. Yes. Wow. Harĩ kaũndũ itanakũria? Ndikuona. Ĩĩ. Okay. Yes. Simon, kũrĩ andũ mangĩenda maranĩrie nawe thutha wa show ĩno, mangĩkũnyita na njĩra ĩrĩkũ? No ũmahe namba yaku ya thimũ, kana hihi akorwo ya your mom kana your dad nĩyo wĩ comfortable nayo, no ũkorwo ũkĩneana namba ya thimũ ĩrĩa wĩ sawa nayo. Okay. Nĩ ndĩ namba yakwa ya thimũ je 011 28 27 925. Yes. Ĩĩ. Mĩcokere rĩngĩ nĩ ũndũ wa mwĩroreri. Okay. 011 28 27 925. Ĩĩ, nĩ ũkũnyita na namba ĩyo. Yes. Asante sana. You're welcome. Thank you so so much. Ũcio nĩ Simon twakorwo tũkĩaranĩria nake, no tũtiramũrekereria thiĩ harĩ o handũ agũtũkunyĩra ngita oro rĩngĩ, tondũ no nginya tũinĩre karwĩmbo kangĩ kamwe. Baba nĩũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũkũgocwo nĩ arĩa wĩyũmbĩire. Baba nĩũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũkũgocwo nĩ arĩa wĩyũmbĩire. Niĩ ngwanĩrĩra njuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. Ngwanĩrĩra njuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. Marĩtwa nĩ maingĩ mũhuro wa riũa no rĩaku nĩ inene. Marĩtwa nĩ maingĩ Maingĩ mũhuro wa riũa no rĩaku nĩ inene. Marĩtwa nĩ maingĩ mũhuro wa riũa no rĩaku nĩ inene. Marĩtwa nĩ maingĩ Mũhuro wa riũa no rĩaku nĩ inene. Nĩngwanĩrĩra njuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. Ngwanĩrĩra njuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. Maikirie Danieli rima rĩa mĩrũthi nawe ũkĩmũruta. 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 Ngwanĩrĩra njuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. Ngwanĩrĩra njuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. Wow, ũcio nĩ mũkunyĩre wa ngita wa Zack Junior kana mwanake ũyũ tũreta Simon Mwaura. Kĩu nĩ kĩheo kĩa mwanya arĩ nakĩo, na toguo ũrona bamĩrĩ yake haha thutha maratwĩra rĩmwe nĩ matemanagia kĩgoco nĩgetha magakũngũĩra kĩheo gĩkĩ kĩa mwana wao. Niĩ ngacokia ngatho mũno kũrĩ Ngai nĩ ũndũ wa kuona atĩ mwanake ũyũ ũgwĩtwo Simon nĩ eĩkĩrĩte hinya, nĩ arona rũciũ rũnene, his condition notwithstanding, we ndarona ihinda rĩrĩa arahĩtũkĩra ũmũthĩ, no we aracokeria Ngai ngatho tondũ nĩoĩ rũciũ rwake nĩ rũnene. Aciari ake maracokeria Ngai ngatho tondũ nĩ moĩ rũciũ rwa Simon kana rwa mwana wao nĩ rũnene. Ona niĩ ndĩ njage gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kĩheo ta gĩkĩ. Ririkana ũguo mami wao auga, mami wao atwĩrire atĩrĩrĩ, wona twakinya gũkũ atĩ andũ arĩa othe maracera mũciĩ nĩ ũndũ wa mwana ũyũ amamũkĩrĩte na ngoro theru, tondũ we no age kĩu andũ acio mangĩenda kũmũhe, we no age njĩra cia kũ expose mwana wake kũrĩ society nĩgetha amenyekane na kĩheo gĩake gĩkorwo gĩkĩmenyekana. No akauga atĩrĩrĩ, we wakinyĩrwo nĩ ndũmĩrĩri ya mwana ũyũ, ũngĩkorwo na njĩra ya kũmũnyitĩrĩra nĩgetha mũtũrĩre wake wandandũke, Ngai wa muoyo arotuĩka wa gũkũrathima. We ũngĩhutio nĩ rũgano rũu rwa Simon, we ũngĩenda gũkinyũkania hamwe na mwana ũyũ nĩgetha rũciũ rwake rũtuĩke rũnene o ta ũguo twakorwo tũkĩrwo nĩwe na aciari ake, ingĩkũhoya atĩ namba icio cia thimũ twakũnengera ũkorwo ũrĩ wa kwaranĩria na bamĩrĩ ĩno. No waranĩrie na Simon, mami wao namba yake ĩrĩ hau, ona ningĩ namba ya baba wao, ciothe nĩ tũgũkorwo tũgĩkwandĩkĩra hau thĩinĩ wa screen yaku nĩgetha ũkorwo ũkĩaranĩria na bamĩrĩ ĩno. My take home today nĩ atĩ rũciũ rwitũ rwĩ moko-inĩ ma Ngai, na Ngai nĩ mũtugi, na Ngai nĩwe ĩkĩraga kanua gaitũ Ũndũ wa gũcokia ngatho ona tũrĩ moritũ-inĩ, nĩgetha ona ithuĩ tũkahota kũũmĩrĩria arĩa mangĩkorwo magĩtũngwo nĩ moritũ. Rũgano rwa Simon nĩ rwa mwanya mũno, na niĩ ndakenera Ngai mũno nĩ kũmũhe kĩheo kĩu gĩa gũkorwo akĩhũra ngita, tondũ tũtiũĩ ũini ũyũ wake nĩkũ ũkamũtwara. Ũini wake wahota gũkorwo atĩ nĩ ndeto ĩkũmũringia nginya kũrĩa arauga rũciũ rũu rũnene arona. Niĩ nawe no tũhote gũteithia Simon gũkorwo agĩkinyanĩria kĩroto gĩake. Ngacokeria Ngai ngatho mũno nĩ ũndũ waku gwĩtĩkĩra kwĩrorera tabarĩra ya ũmũthĩ. Ngehoka atĩ onawe harĩ kaũndũ ũgũkorwo ũkĩinũkia mũciĩ wathoma kuma kũrĩ show ya ũmũthĩ. Ũngĩenda gũcerera bamĩrĩ ĩno, o toguo ndakwĩra, gũkũ mauga kũretwo Karangari na kũrĩ Matara, na nĩ thĩinĩ wa Gatũndũ ya Gatũndũ North, na nĩ county ya Kiambu. Namba cia thimũ irĩ hau ũngĩenda gũka. Ĩno nĩ bamĩrĩ ngeni yendete andũ, na ithuĩ nĩ matũhoera na ithuĩ twakena mũno na tũgatiga kĩrathimo thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩno. Rĩtwa rĩakwa nĩ Karo Kinyugo Mwaura. Ririkana, Brico Homes is a touch of fulfillment. Project iria twĩ nacio kũrĩa mwena wa Juja cirĩ hau screen-inĩ yaku. Wenda kwaranĩria na Brico Homes, hũra 0721 077 077. Ũngĩkorwo onawe wĩna rũgano rwa mwanya ũngĩenda gũkorwo ũgĩshare rwĩ rwa kũ-inspire andũ arĩa angĩ, ĩtĩkĩra kũnyandĩkĩra kũhĩtũkĩra only WhatsApp 0722 919062. Ũngĩenda kũndũmĩra email, no ũndũmĩre kũhĩtũkĩra caroline.kinyugo@gmail.com. Ningĩ harĩa comment-inĩ nĩ thiaga ngang'etia na ngona ũrĩa ũrauga, suggestion ciaku na maũndũ maingĩ marĩa ũkoragwo ũkĩnjĩra harĩa, na ngamamũkĩra mothe na open hands. Thank you so much, God bless you. Rĩtwa rĩakwa nĩ Karo Kinyugo Mwaura, na nĩ njũĩ nĩ tũgacoka mũciĩ ũyũ gũcokia ngatho, na tabarĩra ĩyo no ngagũkinyĩria we, tondũ ngwĩraga nĩ ngwendete na wĩ wa bata.